Maya nĩmo matigari ma nyũmba ĩno ĩrĩa kũratuĩka akombori nĩ marahetwo mũkana wa gũthama thutha wayo kũinama. Kwa ihinda rĩrĩ honge cia kũhonokania ikĩgeria kũhonokia andũ arĩa kũratuĩka mauma nyũmba-inĩ ĩyo mbere ya ĩmomokete. Ona kũrĩ ũguo nyũmba ĩyo nĩ ĩrahũthĩragwo nĩ agendi na mũndũrũme ũmwe wa kũmĩrora ũrĩa ũhonokirio nĩ aikari hĩndĩ ĩrĩa nyũmba ĩyo ĩgũire kĩroko kĩa ũmũthĩ na gũtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy kũrĩa aramũkĩra ũrigiti. Mũmbunge wa Kasarani Mercy Wanjikũ Gakuya nĩ orĩtie mũingĩ gũkorwo ũrĩ maitho kuona nyũmba nyingĩ iria rũhonge rwa waki rwarutĩire mũkana andũ mathame irĩ na andũ maraikara. Nyũmba ciothe cingĩkorwo cirasuspectwo ciĩna crack kana ciĩna mĩatũka kana no ikorwo maybe cikĩinaina andũ matuĩke a kwehera na andũ matikauge matikwehera erwo merwo atĩ nyũmba ĩyo nĩ danger zone, tũtuĩke a kũnyitanĩra tondũ mbura nĩ itũ na nyũmba nĩ citũ na andũ nĩ itũ, rĩu no nginya tũikaranie hamwe. O ihinda-inĩ oro rĩu mũrũgamĩrĩri mũnene wa sub county ya Ruai Patrick Muli nĩ orĩtie arũgamĩrĩri a waki wa manyũmba meke mĩtũkĩ nĩguo kũhithũkĩra nyũmba iria itakinyanĩirie ikĩro nĩguo imomorwo. The cause of the cause of collapsing, we cannot establish by now, but we have our engineers from National Construction Authority around who will investigate the matter and then report. Nyũmba ĩno ĩmomokete thikũ ĩmwe tu thutha wa ĩngĩ kũmomoka mwena wa Juja mũthenya wa Aramithi kũrĩa rĩu ikinyĩte nyũmba ithatũ kuma rĩrĩa mbura nene yambĩrĩirie kiumia kĩmwe kĩhĩtũku. Ona thengia wa nyũmba ĩno gũkorwo nĩ ĩraheanĩtwo mũkana wa gũkorwo no ĩmomoke, kĩũria kĩnene nĩ ũrĩa andũ marathiaga na mbere na gũikara na ona arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩrora ũigĩrĩrĩki wa nyũmba magathiĩ na mbere na kũmĩrorera. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ itũũra-inĩ rĩa Ruai, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Njũgũna.